Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mũrango na rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtwo Sammy K na nĩ rwa gũgũcanjamũra tondũ ona kwĩna heho gũkũ Nairobi. By the way, angorwo nĩ ũroka gũkũ Nairobi ũke na gaburana kangĩ, heho ĩrĩa ĩgũkũ Nairobi ndĩraheka ũhoro. Na ngwĩciria heho ĩno no hakĩrĩ ũndũ ndĩrakiuga tondũ anga nĩ tũracokeria imera iria cia tene, koguo mũndũ akemenyerera. Na bado kwĩna kahoma, andũ aingĩ nĩ mararia nĩ ũndũ wa kĩhucio, na ndĩ na kĩhoma, koguo waigua mũgambo wakwa ũtahana ũrĩa ũmenyerete ndũkamake. Ũhana te mwĩroreri, nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa siasa, reke twarie mangĩ me gũkũ mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana, tondũ mũthenya kana weekend ĩno mĩaka 21 nĩ gwaciarirwo kana. Kana kau gagĩkũra gakĩendagwo nĩ andũ na gakĩendagwo nĩ Ngai, na rĩu kana kau nĩ gatuĩkĩte mũndũ mũgima na nĩko karetwo Inooro FM. Magĩkũngũĩra mĩaka 21 weekend ĩno, mena magongona merĩ, mena igongona rĩa mũgithi na mena igongona rĩa nginya kĩgoco, tondũ no nginya tũgĩkĩte nĩ ũndũ wa everyone. No nĩ tini ngũkorwo gĩkwĩra ndeto ici, ngũkorwo na mwandĩki wa mohoro, ngũkorwo na mũmemerekia wa Inooro FM, o ũndũ ũmwe na mwandĩki witũ wa mohoro ũrĩa ũgũkorwo kũrĩa mwena wa Carnival, etagwo Njenga Wambui, na megũkorwo na Wambui wa Gĩthongo. Na nĩ gũkũ studio ndĩna kasong karwĩmbo mũkũri no twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio kwĩna atĩa kasong. Kasong nĩ kega. Ndiarirwo atĩa ngeithio ũũ mani na tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kũrĩa kũri no matageithanagia na guoko? Nĩ rĩrĩ, maandĩko matwĩraga hĩndĩ ĩrĩa twageithania nĩ twanyitanĩra. Ngeithi nĩ ngwatanĩro. Ũguo ũngĩkorwo hihi kũrĩa uma nĩ ũgwĩthahĩtie rĩ, tũcoke tũgeithanie rĩ, twathaha tũrĩ ithuĩ aya. Tũrĩ erĩ. Rĩu angĩkorwo niĩ ndĩtheretie rĩ, rĩu nĩ gũkĩrĩ makoragwo metheretie hĩndĩ ciothe. No rĩu niĩ ona ũngĩngeithia rĩ, ona nĩ ũngĩaka gĩko. Niĩ Kwahana ndirĩ atĩa? problem. Niĩ ndirĩ na Ũrĩ ũru. kuo? Yes. Ah, na bado nyambe ngwĩre atĩrĩ, na nĩ wareheirwo Joy rĩu. Ĩĩ, rĩu tũraruta wĩra na Joy wa Macharia. Haiya. Tũraringithia rwĩmbo ĩ. Nĩ nyonaga. Mũndũrũme Nĩ nyonaga. kĩea. Mũndũrũme kĩea. Tũrarũringithia mũno. Wacoka ũmũgeithie, by the way. Nĩ ngũmũgeithia. Tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, line up yanyu gũkũ ithuĩ nĩ njũĩ, ta rĩu ũngĩnjũria twarĩkia tũkũrĩkia rũcinĩ na Kamau, kũingĩre Ndĩritũ moke na tabarĩra ĩtagwo Kĩmũrĩ, rũciũ ũke tabarĩra ya uge waku, tũthome mohoro, twĩke mwĩgangaro, tũthiĩ matemo, tũcoke tũingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo ndagĩtarĩ. Nona line up itũ ya ndĩrĩ nayo yanyu ya FM ĩhana atĩa? Ithuĩ line up itũ ya FM rĩ, kĩrĩa itarĩ ndamenya wega nĩ kana twambagĩrĩria na kũracũria kana kũhagaria, tondũ mathaa macio rĩ, ndimenyaga wega mũthenya wambagĩrĩria thaa cigana. Mũgĩkũyũ tũĩ mũthenya wambagĩrĩria gwathera. Nĩguo, nĩguo. Rĩu gwathera mũndũ ũrĩa wambagĩrĩria nĩ Jeff Kuria. Program ĩgetwo atĩa? Na Nyox wa Kata mambagĩrĩria na kũhagaria. Oh, kũhagaria ino nĩ Inoro. Ti gũkĩnora rĩu. Nĩ chonjo. Kũhagaria. Twarĩkia hau rĩ, tũkambĩrĩria gũthĩrĩrĩka na Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Na nĩwe tũngũcia tũkwaranĩria nake, nĩ egũkorwo nĩwe ũgũkorwo Carnival. kũrĩa na ribari mwenyewe. Tũkĩrĩkia ũguo rĩ, tũkambĩrĩria kũrikĩria na mũturi wa mũirũ. Tũkaheo kiugo. Ĩ nĩ mũturi tumĩte gĩcagi kĩmwe. Haiya, mũrĩ a kũmwe? Tũrĩ a wadi ĩmwe na Wambui wa Gĩthongo. Tũrĩ a wadi ĩmwe ĩtagwo Ikinũ. Kũu nĩ kwarathimwo. Aya, ehe. Gwitũ Kagonye no niĩ mũmemerekia. Na by the way, na nĩngũgũtũma ngeithie hau kĩanda ha Esau harĩa mahiga rĩ, ũngeithire mũthuri wĩtagwo Esau Kĩoni. Kwa Esau Kĩoni rĩu kũu nĩ mũciĩ mahiga rĩ, rĩu ũrĩ mũrĩmo ũrĩa wa kwao rĩ, nakuo gwitũ nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa Kagonye. Ũguo tũng'ethanĩire ũguo. Na nĩ harĩa harĩtagwo Kagere na hau mbere. Rĩu Kagere nakuo acio nĩo matũheaga njĩra ya gũthiĩ Nyĩrĩ. Haya, no no koguo wondi itũ. Haya, nĩ twakĩrikĩria. Twarĩkia Thaa cigana nginya kũrikĩria thaa rĩ? cigana? Thaa cigana nginya Kuma cigana? thaa 8. Kũrikĩria. Kũrikĩria kuma thaa 7. Ũcio nĩ mũturi wa mũirũ. Ũcio nĩ mũturi wa mũirũ. Akarĩkia thaa 9. Akarikĩria mathaa 2. Na ithuĩ tũkaingĩra na Joy. Nĩ Joy wa gũcũa cũa. Macharia ĩtagwo cũa cũa. Cũa cũa. Rĩu nĩ kahora kahora kahora. Gũcũa cũa. Tũkarĩkia thaa 1. Thaa 1 cia hwainĩ. Cia hwainĩ. Twaigua mohoro rĩ, ndungata ya Ngai agacoka. Na Rĩngĩ? tabarĩra ya nĩ mũkũmenyithio. Ah, oh, imenyithia cia ikuũ na cia mabata Imenyithia cia matiganĩte. maũndũ mwanya mwanya na imenyithia cia ikuũ. Tũkĩrĩkia ũguo rĩ, thaa 4. Thaa 4 twawaigua mohoro rĩ, Ndĩritũ wa Ihũra, Njũgũna wa Irimũ na Profesa nao magoka tũgakera. Ũguo kwĩragwo atĩ Njũgũna wa Irimũ korwo gwĩtagwo gĩtogothi nĩguo? Ĩĩ, nĩ gĩtogothi. Gĩtagwo gĩtogothi. Gĩtagwo gĩtogothi rĩ. Na gĩthweri gwĩtagwo kitongoji. No, kitongoji, oh, nĩ gĩcagi. Ĩĩ, nĩ kana nĩ gĩcagi. Magĩgwĩta gĩtogothi. Gĩtogothi. Rĩu ona twakĩrĩkia na mũndũ wa kũrĩa gĩtogothi na mũndũ wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ gwĩtwo Ndĩitũ wa Ihũra, na gũkorwo gwĩtagwo Kamĩanda. Ti watuka. Gatũra kao kanini. Gatagwo Kamĩanda. Ndĩgaa nĩ charity. Haya, rĩu mekuma thaa 4 mathiĩ nginya thaa cigana? Njũgũna, Profesa na Waihũra. Marĩkie thaa 6. Kera, mathiĩ thaa 6. Makinye thaa 6. Rĩu kumagia hau rĩ, tũkaingĩra na Cohi wa Ithabethi. Cohi wa Ithabethi ũrĩa wĩrĩga kũrehe kwandũka rĩngĩ. Ũrĩa wĩrĩgĩte kũrehe kwandũka no ũrĩa ũrehaga kwandũka mũthenya wa Saturday. Nake agatindĩka nginya tũkaracũria. Rĩu rũcinĩ rũrũ rũngĩ tũgakĩambĩrĩria kũracũria na mũndũ ũgwĩtwo ũtukũ gwĩtagwo atĩa? Ũtukũ gwĩtagwo nĩ racũria. Ũtukũ nĩ kũracũria. Ndũkahinge maitho. Ndũkahinge maitho. Rũcinĩ rĩ tũkambĩrĩria na Wambũi wa Mũturi. Kana Wanjirũ wa Fausto. Wanjirũ wa Fausto. Rĩu acio nao magagĩtũtwarithia. Rĩu hau nĩho tũrigagwo atĩrĩrĩ, ĩ rũcinĩ twambagĩrĩria na Wambũi wa Mũturi na wa Fausto ĩ. Kana Jeff na Nyox. Kuria na Nyox. Tũtirĩ twamenya mũthenya wega ũkĩagĩra ha, tondũ ithuĩ tũĩ gũtarĩ kũrathera. Tũtonete ũtheri mũthenya ũcio ndwambĩrĩirie. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, radio gũkorwo kũhana atĩa? Especially now 21 years down the line. Ũmenye mũkĩanjĩrĩria kwarĩ na gũtiarĩ TV nyingĩ. Radio nĩcio ciaugaga. Gũkũ ithuĩ tũtindaga freestyle. Inyuĩ mũtindaga atĩa? Radio rĩ, radio nĩyo ĩrĩ freestyle. Number one, dressing ndĩtindagĩrwo nayo. Bata ndũgoke na taurũ. Ũngĩũka na kanyatha gaku ũthiĩ radio-inĩ rĩ, we ũrĩ o sawa. Gũkũ ũtarĩ na ĩno. Mũnyaka witũ rĩ, nĩ ũthiaga handũ, andũ makambĩrĩria kwaria ũhoro wa ta rĩu niĩ tiga ngĩthiaga rĩmwe TV-inĩ rĩ, ta rĩu nĩ mũgũcemania andũ mwambĩrĩrie ũhoro wa professor. Na mũndũ ũrĩa mũraria nake ũhoro wa professor nĩ professor we mwene, tondũ mũtimũĩ. Nĩ kũmũigua mũmũiguaga. No mũcemanie handũ mwambĩrĩrie kwaria ũhoro wa Fausto, na nĩwe mũrera, mũkĩmwĩra ũrĩa mũmwendete, no mũtiramenya nĩwe ũyũ mũrahe ũhoro. So rĩu radio nĩ ĩkĩrĩ freestyle ĩyo, na kũu nja rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũgĩcemanagia na macambĩki maku, na matiramenya we nĩwe ũmaheaga ũhoro. Karwĩmbo nĩ weka wega mũno nĩ gũka Inooro rũcinĩ. He mũndũ ũrahenania nawe atĩ nĩ araheana bonus ya andũ arĩa mahũthĩrĩte namba ciao cia thimũ mĩaka mĩingĩ. Abana. Ĩni. Ithuĩ hĩndĩ ciothe twatua kũheana mbeca rĩ, gũtirĩ mũndũ ũhũragĩra cambĩki thimũ na kũu keheri-inĩ. Ũngĩenda kũmenya kana nĩ ũrahenio, werwo nĩ ũraheo mbeca, hingũrĩra Inooro. Tondũ ithuĩ tũkoragwo na mbeca ciĩtagwo ciare mbeca maisha, na tũtiheanagĩra keheri-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkũhũragĩra na personal number. Nĩ hau rĩera-inĩ, ũthikĩrĩrie no ũrĩ radio-inĩ. Waigua nĩ mwarimũ mũcũwe rĩ, nĩ arakwĩra nĩ arakũhe mbeca rĩ, we hingũrĩra Inooro. Ũkwĩigua ũkĩiguo nĩ thĩ yo. Akorwo nĩ karwĩmbo ũrakũhe mbeca, werwo nĩ mũndũ nĩ karwĩmbo, ona ndũkambe kũmũria atĩ nĩ karwĩmbo ũrĩkũ kana kĩ, we hingũrĩra Inooro. Waigua tũtiraranĩria nawe andũ othe makĩiguaga, kau nĩ karwĩmbo kangĩ karĩ na kũu kabĩki. Nderwo Inooro FM nĩ Gen Z. Rĩu Inooro FM nĩ Gen Z. Tũrĩ kũringa mĩaka 21. Nĩ tũkũrire, nĩ tũthire na mbere, na nĩ tũthiĩte ona mbere na gũkũra kĩmĩaka, na gũkũra gĩceceni rĩu. Ĩngĩ ũkinyanĩria wa mohoro na kũhĩgia na kũnora. Twĩna mĩaka 21. Ũngĩtara kuma 2003 mweri 21 wa mũgwanja, we are 21 years old. Niĩ Inooro ĩkĩambĩrĩria ndarĩ kũrĩa Migori Teachers College. Ndauma Migori Teachers ngĩũka ngĩkora nĩ kũrĩ na ceceni ĩraria Gĩkũyũ. Rĩu niĩ ndagĩikaraga na kũu kwa Nyanza nĩ kwa Njaruo. Ngĩthiĩ ndiatigĩte kũrĩ na ceceni ya Gĩkũyũ. Ngĩũka nĩrĩo ndakorire Inooro. Na niĩ ndiambĩte kũrĩigua. Ũguo ndoka ndathire thukuru ĩtagwo Kagonye Primary School. Kũu ndakorire arimũ othe mageithanagia haro Inooro. Rũcinĩ ona harĩ mwarimũ ũmwe twatuĩte Inooro. Twageithanagia haro Inooro. Rĩu nginya ciana nĩ ciakinyĩte handũ igeithanagia haro Inooro. Nĩrĩo ndamoririe nĩkĩ, what are you saying? Makĩnjĩra ĩhĩ nĩguo kũgeithanagio rũcinĩ. Mũmemereki ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo rũcinĩ nĩwe wageithanagia haro Inooro ĩakĩaria na macambĩki. Rĩu hau nĩho ndakĩmenyeire ũhoro wa Inooro. Na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩria gũthikĩrĩria Inooro. Niĩ ndiũĩ nĩ ngacoka gũtuĩka mũmemereki, tondũ niĩ field yakwa yakĩrĩ warimũ. So rĩu tũgagĩũka tũkũrĩte ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ mĩaka 21 na ũcio. Tũgagĩkenera Ngai mũno, tondũ nĩ gũkĩrĩ ceceni cianakĩhingũrwo ĩgakĩaga gũgĩkinyia hau, ĩkahingũrwo ũkaigua ndĩna peak. No Inooro kuma hĩndĩ ĩyo, hinya ũrĩa yokĩrire naguo ona ũthiaga na mbere ona kũingĩha na kũingĩha. Ndĩrwo ngũgeithie, nĩ wageithio nĩ chairman, national chairman wa macambĩki wĩtagwo Kĩgoci wa Waimeri. Kĩgoci wa Waimeri nĩ mũthuri mũrata wakwa. Acio mamenyekete nĩ ũndũ wa Inooro. Na nĩ marutaga wĩra mwega mũno. Ta rĩu ndĩrĩ mũrarĩ na mwarimũ Jagon. Ĩĩ, ni mwarimũ Jagon katarĩ Ũcio kĩwe. katakĩrĩ njamba na ũngĩ wĩtagwo njamba ya makutano. Na njamba ya makutano. Rĩu mwarimũ Njagoni nĩ secretary general. Nake rĩu Kĩgoci nĩwe nĩ national chairman. chairman, Nake mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara, nake nĩwe patron. Rĩu andũ acio rĩ, nĩ makoragwo na timu ĩyo ya macambĩki. Tanjĩra atĩrĩrĩ, tanjĩra atĩrĩrĩ, tanjĩra tanjĩra ũgĩ Inoro rĩnyitithanĩtie andũ. Ta rĩu njiguaga nginya andũ ta Wanango mangire magĩtuĩka na Charles Warauka mathire nginya magĩtuĩka nginya waheshimiwa. Inoro nĩ rĩrerete andũ. Ona rĩo rĩgĩkũra kairĩtu gaka tũgete kairĩtu kana tuge nĩ kamwana. Nĩ kairĩtu tondũ nĩ gagĩciaraga, gagagĩthiĩ gagakĩandandũka, gagakĩgĩa na maciaro mangĩ. Ũguo no tũgetire kairĩtu. Andũ arĩa mateithĩkĩte through Inoro, apart from ithuĩ kwandĩkwo ithuĩ kũrĩhwo mũcara, kwandĩkwo kũrĩhwo mũcara rĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ ona matongeire na kũu nja gũtũkĩra onjoria. That is number one. Number two, macambĩki. Kũrĩ andũ matuĩkire celebrity anene gũkĩra nginya arĩa mamemerekagia. Kũrĩ andũ monjorithĩtie biacara ciao indirectly. Andũ mageithagio, ũkaigua mũndũ ahũra thimũ akageithio, kana akandĩka SMS akageithio, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akũra na nĩ aneneha na nĩ athiĩ kũndũ kũnene mũno. Andũ aingĩ nginya angĩ magatuĩka heshimiwa, na ti kwandĩkwo mandĩkĩtwo atĩ nĩ Inoro, no through ũcambĩki na ngeithi mekuo. Atiriri, karwimbo nĩ kwanyu, kwanyu kwanyu ta rĩu mũndũ angĩkorwo mũndũ wanyu angĩkorwo nja wa station rĩ, mũmũhũragĩra thimũ? Gũkũ ti thimũ. Mwĩkaga atĩa? Twĩna andĩki twa mohoro, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui na mena Wambui wa Gĩthongo. Acio nĩ njũĩ nĩ tũrogũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ o. Tũtikwaria, ti thimũ tũkũmahũrĩra, tũkũmarehe haha ũmone. Na reke rĩu ndĩrenda gũkuonia ũtiganu wa rĩu na TV. Na reke nyambe thiĩ ngũtware mwĩroreri ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Carnival. Nĩguo tũcemanie na njamba itũ ya mohoro ĩgwĩtwo Njenga wa Wambui. Njenga wa Wambui, ĩkorwo nĩũranjigua, good morning, na kũhana atĩa mwena ũcio wa Carnival, na nĩkĩĩ ũtũharĩrĩirie? Njenga. Njoroge wa Gĩthĩnji, tũrakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra nene mũno twĩ gũkũ mwena wa Carnival Simba Saloon, na ndirĩ ika, ndĩna Wambui wa Gĩthongo haha. Tũiga nĩ Wambui erĩ. Wambui, Wambui erĩ, no tondũ we wĩ Njenga wa Wambui, ũkamenya Wambui nĩ mũkũrũ, koguo rĩu no nginyanagia tũkorwo tũgĩtwarana wega, tũkĩbacanĩrĩire. Ĩtiguo wega ũguo? Nĩguo. Oh yes. Na twĩkĩrĩte ciaraba gũkũ tondũ mũthenya wa 27 nĩ Juma ĩno yũkĩte. Rĩu hau no ndakũgũithia niĩ ndekĩra cia mũkanye, tondũ na nĩ ngagĩkorwo harĩa ndũgongo ndĩ MC, twĩna karwĩmbo mũkũrinũ, koguo no nginyanagia tũtigĩrĩre andũ othe nĩ maratuona. Nĩ maratuona. Nĩ ũndũ wa advantage ya height rĩ, niĩ no nginya ngĩgacĩrithie na igũrũ kidogo. Ĩni. Ngwĩhoka hihi nĩ ũreyũria nĩkĩĩ kĩratũma tuge mũthenya wa 27, nĩ amu mũthenya ũcio gũkũ korwo no wambe wone meharĩria nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na njĩra nene, amu mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo na ndumo nene mũno, endi a ngogoyo, endi a nyĩmbo ici cia kĩrĩu, na endi a irio cia ũndũire wa mũgĩkũyũ. Maya mothe magakorwo makĩhanĩka mũthenya wa Juma kwanjĩrĩria thaa 7 kwambata ũguo nginya che. Na Wambui, ndĩraigua aini gũkũ magakorwo maihũrĩte ta mbaa. Aini tũgũcagũrĩire kũringana na ũrĩa athikĩrĩria aitũ matwĩraga, koguo matwĩra nĩ tũrenda kũigua Samido, na ithuĩ tũgathĩka, Samido agakorwo gũkũ. Wa mũtwe mwega. Aiga ndarĩ mũtwe mwega, nduka thutha ũyũ nĩ augĩte rĩu nĩwe ũgatũcokeria kĩũria kĩu. Na matigĩtiganaga na Machete the King, etagwo Jose Gatutura, onake nĩ agakorwo gũkũ nĩgetha nake atwĩre nũ ũrathiĩ agĩkaga atĩ. Rĩu nake mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa na harĩa gabere rĩ, ndũrakĩona Peter Kĩgia wa Esther? Aya. Nĩwona Wangari wa Kambera? Nĩwona mũndũ ũgwĩtwo aini nĩ aingĩ Aini kũndũ nĩ aingĩ, gũkũ. Tondũ ona ndaigua nginya kũrũga wa Wanjikũ Nginya rĩ. kũrũga wa Wanjikũ. Ndamuona akĩhĩtũka harĩa ũguo. Mingi mingi nĩ wamuona, nĩ ũratũma ndukanĩrwo, tondũ nĩ ndona ũrĩa ekĩrĩte vaĩte wega mũno. Mũthuri ũcio nĩ atũraga mũrĩmo, koguo rĩrĩa atua kwĩhumba nĩwe gũcitwarithania. Kwanja iria cia harĩa ta cia wahome wa maingĩ thikũ ici TikTok. Nĩwe ndĩreta mingi mingi. Ndĩraigua hena keo getagwo ka Masi. Nĩ ũkoĩ karĩa ka Masi coka. Oh yes, nĩ wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, wombĩtwo Ngai akĩendaga. Ten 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 ten, hau nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩongerera Na icio ciothe ikuo biũ. Biũ. Mwĩroreri, hoka nĩ irio. Ndĩrona ona wabici me haha maihũire. Reke Arugi ngwĩre. njorua njorua. Niĩ ndĩrona mataha ngaita mata tondũ nĩ rũcinĩ tene, na nĩũĩ mũrere-inĩ wa mũgĩkũyũ marokagĩrio tũmataha rũcinĩ rwega, koguo tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũkĩĩtania na Inoro mũgĩ nĩ mũtare tũcoke twage mataha, koguo nĩkĩo ũrona ndeto ĩrĩ thaka ũũ. Twambe tũmacamithie. Tũmacamithie na maitho. Kwahana atĩa gũkũ Simba Saloon? Gũkũ mwena wa Simba Saloon ti kũũru, mũrĩ karibicĩtwo inyuothe gũkũ mũthenya wa Jumamothi tũgĩkũngũĩra nduma ya Inoro. Twĩ ta Carnival Silver Saloon. Ndona nĩ he kĩndũ ũraruga haha. Ĩĩ, haha hena mataha ici cia irio cia ũgĩkũyũ, icio tũgakorwo tũkĩenderia andũ mũthenya ũcio. Gaka nĩ kamũkimo. Gaka nĩ kamũkimo kega biũ. Gakĩ? Kena gatheri, kena kahũrũra, kahũrũra nĩ nyeni cia marenge, na kena tũwaru twa ngorobu. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wangũi wa Kariũki. Aumĩte kũrĩa nĩ ndaigua nyingĩ mũno. Ĩĩ, kĩhumo nĩ Nyĩrĩ, marigĩrĩrio magakorwo me Mũrang'a, ngokaĩra mũthenya mwena wa Carnival Nairobi. Yes. Na haha hena gathubu. Haha hena thathi. Ũyũ nĩ thathi. Ĩĩ, ũyũ nĩ thathi. Nĩguo tũgakorwo tũkĩnyua mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa kũhũra heho na kĩndũ gĩtagwo cukisha. Andũ magagĩka atĩ nĩ ũndũ wa kamunyweco, tũgakĩnyua gathathi nĩgetha tũgagĩcukisha ta tũtigagĩke atĩ mũno. Wambui, nĩ wendete gathubu? Gathubu ndirĩ ndathũra. Ta rĩu gaka ũguo ũrona ũguo kahana rĩ, nĩ karoneka mũbacĩrĩre wako nĩ wa igũrũ. Gaka ti karĩa mũndũ anyuaga agĩtigagĩra atĩ kana ũgĩcungaga na magego. Nĩ ũrona nĩ kĩndũ kĩharĩrĩku wega. Gathathi ũkũnyua nĩ ũndũ wa tũmahĩndĩ, na nĩ wakĩigua no hakĩrĩ na cukisha, tondũ rĩrĩ tũithuĩ tũrera andũ nĩ mũgagĩka atĩ rũhĩa reke rũrũ. Na mũthenya ti ũngĩ nĩ Njume ĩno, mweri 27. Nĩguo. Na nĩ tũrehoka mũndũ wothe ũĩ kũrĩa guothe arĩ, kũndũ guothe kũiguagwo ceceni ya Inooro, nĩ eharĩirie gũgakorwo hamwe na ithuĩ. Kĩingĩrĩro harĩa rĩ nĩ ciringi 1000, na nĩ ũrahota gũkorwo ũngĩkĩnyitana na mũrata waku rĩ, kana mwendwa waku, mũke mũgate tigiti hamwe rĩ, no ciringi 1800. No ũngĩkĩenda ũgaikara harĩa VIP, nĩ tigiti itarĩ nyingĩ, no ciringi 2000 peke yake, na tigiti ũyũ no ũgũrĩre harĩa gate-inĩ. No nĩ tũrenda nĩ ũndũ wa mũhatĩkano rĩ, we ũngĩkanenda gũka na starehe ciaku rĩ, ta thiĩ harĩa ha viewtickets.viewsasa.com wĩgatĩre tigiti waku ndagĩka-inĩ ĩno. Ningĩ no ũhihinye *487*29#, nĩ ũkũhota kũgũra tigiti waku o rĩu. Mĩingĩrĩre yaku ya harĩa ndĩganakũgie. Ithuĩ nĩ twatuĩkire digital, na waigua twĩna mĩaka 21, tunasonga na wakati. Atĩ nĩ digital Gen Z. Of course. Na ma Gen Z onao hena ini a kĩrĩu megũkũ. Nĩ aitũ mũno. Atĩ ta tũcokere haha ha ticket nĩguo mũndũ ndakauge ndanaigua wega. Ũgũthiĩ harĩa ha viewtickets.viewsasa.com, nĩ ũkũhota kũgata tigiti waku. Ũngĩhihinya *487*29# nĩ ũkũgata tigiti waku. Na nĩ wega twĩre mũndũ ũcio ũraũgata kahinda-inĩ gaka atĩrĩrĩ, ũngĩhota kwĩgatĩra tigiti ndagĩka-inĩ ĩno, ũtũme wa andũ erĩ, uge nĩguo wagata, wandĩke SMS, ũtũme kũrĩa kwa Inooro FM 22989, ithuĩ no tũgũcokerie tigiti wa mũndũ ũmwe. Tũkũhe ofa o ũguo tondũ nĩ tũkwendete. Ũkĩrĩ wa nyũmba ĩno nene, no nginya tũngĩkorwo na gĩikaro gĩkĩ, na no nginya tũcikithie ũndũ ũyũ. No nginya nĩ kũrore. Witũ no nginya tũũhĩmbĩrie. Maraiga atĩrĩrĩ ma Gen Z ni kushuka nayo. Eh, anguka nayo. Anguka nayo. We ndĩrageririe, ndaigua niĩ ngũgitũka magũrũ. Koguo nĩ handũ ha ndĩconorithie na nono mũthĩ nĩ njukire njuke karabĩceni-inĩ ti ũrĩa njikaraga na kũrĩa mboco-inĩ, eke ndige kwanguka nayo. No rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ kũrũga ndũĩ rwitũ rũtirĩ maũndũ maingĩ, ka sitting allowance kidogo, nĩ kũrũga haya wa Wanjiko inda atirĩ maũndũ maingĩ. Na kũrĩ hihi mũndũ ũroria Carnival grounds watua gũka rĩ, ũkũgera kũ? Kwĩna parking, kwĩna, yani kũhana atĩa? Eke tuige Carnival nĩ parking nene piũ ĩngĩkũ accommodate o ũrĩa ũgakorwo ũgĩũka. Koguo na mũngĩona na gabathi kanyu no mũkona ha kũiga, mũcoke mũrĩhe twĩke atĩa, tũkĩingĩre bũrũri ũyũ. Kũndũ gũkũ wona waingĩra wariĩ rĩ, nĩ mũingĩ mũno, na nĩ ũgakorwo wĩigĩirwo nginya screens nĩgetha harĩa hothe ũratuĩkanĩria ũguo na harĩa ũngĩcagũra gũikara wĩ mũndũ mũrũmbũiye. Kĩharo kĩa kũina rĩ, nĩ tuĩkaine ithuĩ tũtiĩohaga, na nĩwona twagĩũkire mweri wa July na nĩ kũgĩaga kaheho kidogo, koguo kĩwanja gĩtigĩtio kĩiganu o ũndũ mũndũ angĩhota gwĩka atĩa, gũthũngũtha na igue mwago. Hĩndĩ ĩyo ndũgĩkĩrĩte tũmataha harĩa, ndũkĩrĩ karũbaru handũ ũgacoka ũgaikũrũkia wathathi anyue thathi wa mwena ũrĩa ũngĩ, taguo mũndũ agacoka akagwa harĩa kĩ kĩharo. Nĩ kĩiganu gĩa gũkua andũ arĩa othe mangĩũka. Ngogoyo yugaga Inooro nĩ rũĩ, ũngĩigua tũgĩgwĩta gũkũ nĩ tũĩ nĩ ũkaiganĩra. Na he kaũndũ nderwo nĩ andũ arĩa marabanga maũndũ maya mothe, atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ wakorwo ũkĩgũra ticket yaku kũhĩtũkĩra view toro nĩ view view tickets view tickets dot viewsasa dot viewsasa dot com, kana kũrĩa ũguo mwena wa hash star 2 star 4787 star 29 hash. No ũkorwo ũgĩtũma screenshot mwena wa Inoro FM kũrĩa ũguo Facebook, kana ona Inoro TV kũrĩa ũguo mwena wa Facebook, na wakorwo ũgĩka ũguo thaa ici ũguo tũraria mwĩroreri, nĩ ũgũkorwo ũkĩgũrĩrwo tiketi ĩngĩ ĩmwe. Na nĩguo wĩtĩkie ũhoro ũcio nĩ wa maĩ, teka ũguo kamũira tũrĩkĩtie rĩ, tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia hihi nũ ũgũkorwo ũkĩheo tiketi ici cia bure nĩguo agĩũke gũkũ mwena wa Carnival Simba Saloon tarĩki 27 mweri ũyũ. Nĩ Juma ĩno, nĩenda twambe tũrĩe kanyamũ, twambe tũ ĩ nĩ ihĩire ĩ ĩ ĩ oh aha Ka dry fry. Tũgakorwo na ka dry fry kega mũno ũndũ wa kamũkimo. Rĩu gatingĩgĩthiĩ karĩ goiki, no mũgakorwo na kanyamũ ga kũrĩanĩria. Nĩ tũgakorwo na ka dry fry, kamũkimo. No ho tũgakorwo na irio ingĩ mwena ũrĩa ta mĩtura, tũgakorwo na mĩtura mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa Ũgĩkũyũ, no mũhaka tũthiĩ na mbere na gũtwarithia ndeto ĩno itũ na mbere. Tũgakorwo na ndũma, tũgakorwo na ngwacĩ, tũgakorwo na ngũkũ njine, tũgakorwo na ng'ombe njine. Na icio ciothe nĩ ngũmũcamithia mbere ya mumĩte gũkũ. Tũkuma gũkũ tũrĩ ahũnu. Gũkũ mũkuma mũhũnĩte pa, mũgĩcoka Inoro, mũkuma ũkiuga Carnival Simba Saloon. Ndaigua ũkiuga titi atĩ tũkuma gũkũ tũrĩ akĩ Mũrĩ ahũnu biũ, gũkũ mũkuma mũrĩ ahũnu. Ndaigua ũhoro ũcio. Ũyũ wangu no ũngĩambire ngũmũria wa kĩama itũ. Wakĩawa ũgĩthiĩ ũguo tũkĩoranagia kamũiria tũheanĩte arĩa megũkorwo magĩcinda rĩ, tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia mwena wa Facebook. Angĩkorwo nĩ wakorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri ĩyo, screenshot ĩyo kũrĩa ũguo mwena witũ wa Facebook Inoro TV na mwena wa Inoro FM, we nĩ ũgũkorwo ũkĩheo tiketi ĩngĩ extra bure. Gũkũ nĩguo kũhana. Nĩwona hema kũrĩa ciambĩtwo? Hema nĩ njega biũ kũrĩa ũguo, nĩgetha mũndũ ũkaigua ekwenda gũikara handũ nja, handũ hena wariĩ, handũ karĩera karakĩmũtwarithia na njĩra njega, nĩ ekwendwo amenye hatirĩ handũ emũhingĩrĩrie. Mũthenya ũcio bũrũri ũyũ wothe rĩ, twĩgwatĩire ta ceceni ya Inoro FM nĩgetha tũke tũkũngũĩre na njĩra nene mũno, tondũ mĩaka 21 njigua ĩkerwo ti mĩaka kahĩĩ, ti mĩaka kahĩĩ, nĩ mĩaka mĩgima. Na Njoroge, mbere ya tũgũcokeirie mwaro, ũguo nĩguo maũndũ mahana, na ngwĩhoka onawe ndũkaga. Ona ndĩreciria andũ othe a Inoro TV na Inoro FM me gũkũ. Ta rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji ndũkanatĩre, tũrarĩ na njambi ira, Ira, mena kwanja Harũni njambi rĩ. Njoroge, atĩ Harũni nĩwe ũkahoera irio. Kwanja nĩ wa ngũtha, Harũni akũhe wa ngũtha. Aya, nĩekũmenya ikinya. Harũni. Kuma Marani. Kwanja ngogoyo mena Mwangi wa Maina. Na kũrĩa kwa Inoro rĩ, ndĩrakĩona Nyox wa Kata, ngona Jeff Kuria, ngona co-host referee mwenyewe, how are you, na ngona ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Tũthiĩte ũguo tũke Joy wa Macaria na karwĩmbo Mũkũrinũ. Nĩ ũrakĩona tũthire nginya kũrĩa gwa Kera, twĩna Ndĩritũ, twĩna Michael Njenga, twĩna Prof, twĩna Njũgũ na Irimũ. Tũcoke tũthiĩ kũrĩa kũracũria Ciro wa Theuri, Cohi wa Ithabethi, Wambui wa Mũturi rũcinĩ tene, ningĩ tũkambĩrĩria kamwago karĩkũ. Ano akĩigua niĩ na karwĩmbo nĩ ithuĩ MC. Moja iko na kiremba, nyingine anakuja tu. Atĩ nĩ wanyonera. Mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, wombĩtwo Ngai akĩendaga. Ten, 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 ten. Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ, ndũkanage gũkũ mwena wa Carnival Simba Saloon, magakorwo kwĩna mwago mũnene mũno, na nĩ twagĩkorwo tũgĩkwĩra maya mothe ũharĩrĩirio rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 21. Nĩguo. 21 years ya ũhotani mũnene mũno wa ceceni ya Inoro FM, na nĩ tondũ ndĩkuo kuma karĩ o kana nginya rĩu, nĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno. Ngona nginya my former boss etagwo ZT Zulu Thiong'o, ona thaa ici no aranjĩra, "Proud of you, girl." Keep winning. Ceceni nĩ njega ĩyo, mũthingi ũrĩa matigire Agathoni wa Mũcomba wa Ithĩra Mũithĩrania, arĩa makoretwo kuo, Aciko wa Njũgũna, Akwegeka wa Njukũrũ wa mũigo ũcio na angĩ aingĩ, nginya ũtongoria ũrĩa wĩho, twĩna Ciko wa Gĩtonga, twĩna Benjamin Wangari, andũ acio nĩ mararuta wĩra mwega mũno. Ĩyo na ngatho nene kwĩ ene kĩoneki, Ene. SK Macharia, Ene Mrs ũwe. Macharia, na ũtongoria ũrĩa ũngĩ wothe wĩho kuma mũndũ gwĩtwo WW Wachira Waruru, Fred Afune, akina Rose othe, Vincent Kimani, tunawapenda sana na nĩ tũracokia ngatho. Ngai amũteithie, mũnyitĩrĩre kĩoneki na ithuĩ tũtimũrekia. Tuonane Juma. Jumamothi. Jumamothi. Ũngĩgatĩra Ngai. tũkaruta mawĩra merĩ, tũrĩre nĩwe kwaga gũka, tũcoke tũgũthekerere ta iria cia Juja. Nyambe ngũcokerie mwaro, Njoroge wa Gĩthĩnji wĩ kũrĩa ũguo mwena wa studio, na ngwĩhoka onawe ndũkanatĩre. Ndũkanatĩre Njoroge. Thank you muno. No Nawe ndona we nyĩmbo icio cia Njĩtagwo nyĩmbo icio Njenga. cia ngogoro ndũracithĩria wega we. Ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Njenga Wambui, mena Wambui wa Gĩthongo, na megũkũrehagĩra mwago ũrĩa we ũra expect kana ũra expectwo kũrĩa mũthenya wa kana mwena wa Carnival mũthenya wa Saturday, ũgakorwo arĩ mwago mũthuranĩre. Na mũndũ ũgwĩtwo Karũmbo nĩegũtũririkania. Karũmbo reke atũririkanie namba ĩrĩa mũndũ angĩoya ya kũgũra tiketi, tondũ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria. Ah, tondũ raini rĩmwe nĩ nenehaga mũno. Ũguo rĩu rĩ, mũndũ wĩna ũkũgũra ticket advance kana cia kabere rĩ, nĩ egũkorwo arĩ na advantage nene mũno. Thimũ-inĩ yaku rĩ, ũthiĩ ũgwĩkĩra tarĩ kũhũra, wandĩke Kũdayo, ũthiĩ nĩ kũdayo. Kĩba, ũrathiĩ ho. Ĩĩ, wathiĩ ho rĩ, nĩ kaũndũ oro kahũthũ. Ũgũthiĩ star 4 8 7 star 2 9 hash. Rĩu wahihinya tarĩ kũhũra o Rĩu hash, ũhihinye eh? tarĩ kũhũra. Ĩ, wĩkĩre hash. Ũhihinye tarĩ kũhũra. Wona yathiĩ ĩgũkwĩra atĩrĩrĩ, "Welcome to view tickets." Event name, Ndumo ya Inoro, celebrating Inoro FM at 21. Rĩu wona wathiĩ hau rĩ, no kuga ticket ĩrĩa ũrenda kũbuy. Kana nĩ ya andũ erĩ kana nĩ ya mũndũ ũmwe. Kwanja ya andũ erĩ ĩroka wega mũno. 1800. Ĩni tondũ wĩna raithi, ũkũgũra ya andũ erĩ rĩ, nĩ 1800. Baingatwo. Yaku wiki rĩ, nĩ ciringi 1000 ĩyo. Andũ nĩ moke mũthenya wa Juma, twĩkenie, tũkenerere. Maũndũ maya rĩ, matiũkaga kaingĩ. Mathaa maitũ nĩ mathira, nĩ twaingatwo. Nĩguo. Wacoka ũgeithia andũ a Inoro FM na mũrĩa tũkũmũnyitĩrĩra mwĩta our bigger sister, our sister ũrĩa mũkũrũ, elder sister, na tũmwĩre tũmwendete mũno andũ a Inoro. Ũtongoria wothe wa Inoro. Nĩguo. Na ithuĩ tũrageria gũkinya makinya marĩa mwanakinya. It is true. Asante. Tuona mũndũ gwĩtwo Karũmbo Mũkũrinũ. Karũmbo Mũkũrinũ akũrehagĩra tabarĩra ya Cũa Cũa mena Joy wa Macharia kũrĩa kwa Inoro FM, na egũtwĩraga maũndũ marĩa mekaga. No igua mwago tarĩu nĩ amaka atĩ twaragĩria na mũndũ ĩmwe kwa ĩmwe ũkĩmuonaga haha, na niĩ ndĩrakwĩra mwĩrore tindia wega. Nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ngai enda, twĩrane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. Good morning.